Itura ria Githurai kia 45 ni kuonjuria na Wangari mutumia wa ciana 4 araikaraga. Utuku wa muthenya wa keri niguo Wangari arerikana oimire nyumba kuwete mwana ta uria muthuriwe uria wari toro aratariria. Kaniambia wao nisaidie na ufungue ya gate. Nikamwambia ufungue ya gate ya nini saa hizi na kuna nyesha, unaenda wapi usiku? Akaenda akatafuta kifunguo pale nimeweka, katoka nayo. Kwa siku jua alitoka saa ngapi? Mimi niliamka usiku saa 6. Nikuta mlango iko wazi. Mutumia uyu kurerikana ana corona thina wa meciria na mbere yake kwaga nierite muthuri wake ndaraigua wega, undu uria watumire muthuriwe atire mihango yake ya o muthenya niguo atungatire family yake. 8 alikuwa na hiyo shida ya akili. Lakini tuko tunampeleka hospitali, nampeleka Mathare, anarudi normal, anafanya kazi yake, akimeza dawa anakuwa sawa. Sasa that day hakuwa mbaya. Hata hakuwa anaonyesha dalili yote, lakini alikuwa tu anasema anasikia mwili yake ina nguvu. Tondu riria naguo nake ni yugaga onake ni atwaraga Mathare. No mwana uyu ni marare nake walikuwa hivi. Thutha wa kumwetha kwa ihinda agiteithiririo ni mwari uria warikitie guka kuma mucii wa Nyahururu kuria aikaraga, mwiri wa Wangari wacokire kuonekana ruwi-ini ruru ruria rugayanitie itura ria Githurai na Santon, na maofitha a Kasarani nio mamenyithirie family no mwana ndari aronekana. Arutwo ndari na cuka, ndari na ki tigo nguo ciake na nguo ya thi yari ndaruku. Hoping atwaruritwo ni mai, ndari nginya kiratwo na kimwe. Gutire mundu wa mumenyaga. In fact na ndama tuteithirie kumumenya ni thigari cia Kimbo. Cioka tondũ nĩciamenye nĩciaugire nĩcimũĩ nĩateithagia gũkwamũra jamu harĩa Githurai. Borithi moigĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ kĩrĩa gĩtigĩte family ya Wangari na kĩgagayo kĩa nĩ atia gwathire na nĩ kũ mwana wao angĩkorwo arĩ. Tondũ na twathire rũĩ-inĩ rũu akorirwo na mami nakorirwo taria mami tunagutire nginya ona cuka wa mwana kana baby show ya mwana tuonire. Mwiri wa Wangari uri mochari-ini ya City guku Nairobi kuria warehirwo ni borithi a Kasarani. Kwa Kenya tunaomba pale wako wanisaidie tu pale, kama wanaweza pata huyo mtoto wanisaidie wanirudishie. Overdose sijui kama alikufa ama alinyang'anywa. Uthuthuria wa gĩkuũ kĩa Wangari riu uri moko-ini ma maofitha a ngero cia wĩkinaĩ ceceni-inĩ ya Kasarani aria mambĩkĩte ũtuĩria wa gũthathaũra kana nĩ kũragwo oragirwo na mwĩrĩ wake ũgĩteo kana nĩ kũgũa agũire rũĩ. Family ya Juliana igithiaga na mbere na kuharĩria igongona rĩa mathiko make kĩbarũa kĩrĩa kĩnene kĩ mbere yao nĩ gwetha mwana ũcio wa mĩeri 2 makĩhoka nĩ mekũmuona arĩ mũgima. Ngiribotera Inooro TV ndĩ Githurai gĩa 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.